Alright, muthikiriria na muroreri wa Pacific Television. Ndakugeithia iye njitagwo Kiarie wa Pst.Jane na umuthi twikoragwo na mutungatiri Pst.Jane Muchina. Basta. Kamera yaku twikoragwo mwena uriku. Enda kugeithia muthikiriria na muroreri. No gitwithia kiria. Valentine 2025 this week. Yeah. The day before the book launch. Yo soy la kana raba kutwaro Valentine kana kapakora kala kutani. Ede makirinya na bero dari ni kita okero Pst.Jane. Na no kimel to memele kati ko na mero ko. Ere na. Second floor. Karib. Pacific Waves TV, Elirako welcome, Kidarege, Nagikuhoyangira, happy Valentine. Yeah, by the way, I don't know why you mention it. Happy Valentine. Really? Yeah. Ganendo madoka gavedo medoka kora wa mukia. Wewe kuona hapo hivi weka kuina kwa kredi. Kile mudo tete to weka. Hello kita ukoro kina toxic rap. Laiso ni uko hetu kilikia show. Ahora no uko. Para que todo tuna ticket ukoro wa Valentine. Police mare. Kora bobe muthenya wa wendo. Kuria ndo makana na kuria mendanite. Kuria ndo nakora isi. Kuria ndo mendanite. Kuria ndo appreciate taka kuria ya mwendete. Ake mwenye karugendo makonite atwaranite. No ona kenyendete kwetu. No minya na hemo na karugendo akiraga no karugendo atwaranite na. Ona mwendo waku ni wayo kumurana ni oi karugendo kare pekete ate. Atwaranite na. Koreto na miambato, koreto na mikuruko. No puede. No puede. Na hemo ndo kile ndio nyepono ile pale. Ukipewa mimi sikufanya ndio utafanya na mimi. Ndio kile ukora dia si urete hizo Valentine. Moto wa moto kana ni moto wewe. Aroni ni moto aroni kada. Moi kironi kada. Ukipewa mimi Valentine utafanya na mimi nini? No, era que yo. Hasta que le gustaba el bebé, pasear con un lugar de él. Vale, ya me lo he estado para el tenis. The Rayman language is that I don't know any more than you want. Medani. Na eki kama nyomwe mwaka. Mwendo wako wale, ndio kumunia wendo only on 14. Mwendo wako wengine kumunia wendo muthenya. Hapo kutwara na njao hapo hakuyono. Sio muthenya tuzungike ho tariki no ni agirigo kubanga giwo riria gutwarwo nja na riria riona igikeno mundu wa mundu ri ni agirigo gukoragwo akionga ikeno. Haya, aduna maikene lakini asali ni asali ile tofauti iko ni nyuki. Leo heka udukani dina bele odela kwenda kia yora me ina kabili boro ko no tengo YouTube. No ni litro di la mia loro era che correva. Vabbè, era quello tanto tu sai che ma how hard che io sta qui area vuole però devo duai perché le foto che devo duai era in arrivo che combattere quindi ha corretto una vendoia era toxica. Roa dia se tanto que pode provar de que yo le tora sia era por virar. Preparo la guiara, te guiara io. Questo a che ne ma utetio le con. La ragazza che mi va a ro le calero
rũrendetwo mũno YouTube. Na rũrĩa rũratũrendi mũno. Na rũrĩa rũratũrendi mũno. Okay, ũrĩa atĩrĩrĩ. Rwĩmbo toxic-rĩ, rũratũrendi nĩkĩ? Tondũ kwĩna thĩna. Kwĩna thĩna. Tondũ rĩu rĩkĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ kĩarĩ. Mawendo marĩa mekuo nĩ mawendo mamwe-rĩ, nĩ maihera. Nĩ mũndũ gũkũherithia. Atĩ nĩ kwendete. No handũ ha kuonie wendo-rĩ, nĩ gũkũherithia ndĩrakũherithia. Nona, no thĩinĩ wakwa-rĩ, nĩkĩ kwendete tondũ ndĩrakwĩra nĩ kwendete. No handũ ha gũkuonia wendo-rĩ, nĩ gũkũherithia ndĩreka atĩa. Rĩu mũndũ ũyũ araina akauga niĩ wendo ũyũ toxic nĩ ũthumbũrĩte mũno. Nĩ wendo waihera. Koguo no nginyagia andũ makinye handũ. Wakorwo nĩ wendete mũndũ, ndũkamũherithie. Ũtigane na wendo wake na wendo wa ihera. Na rĩu ihera nĩ ta kĩ? Ihera nĩ ta kuga atĩ angĩkorwo nĩ ũnyendete-rĩ, wacha mapenzi ya fujo. Unaelewa? Kama unanipenda nipatie raha. Unaona? Lakini kama haunipendi basi nionyeshe fujo. Ndio akanikania tumazia mapero kama unanipenda fanya fujo wote. Yana ndio makiuga atĩrĩrĩ, ndi mwenye aliondoa gapi na dhati kwa Canada ondoe 14. Na ndo mara kana ni ndo zomena toxic relationship. Ndo nini? Ndo zomena toxic relationship magakorwo ku friend. Mũndũ no hapa nĩ makĩrigĩrĩria mona nĩ wa kwenda wa family. Mazine ona nĩ magĩtũkĩrĩra maĩtanĩte kana ngeno magakorwo kwa makĩrũa. Ona ngĩ magakorwo magĩkana maja mũthenya. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa ndigagwo nĩ atĩ kĩaria wendo umaga atĩa ũgatiga gũtuĩka wendo ũgatuĩka toxic. Ĩndũ ũramba kũnjĩra toxic kana ũcio mena toxic kana sasa tuleke tũrĩkĩrĩrie nao. Reke tũrĩkĩrĩrie na arĩa mena. Okay. Katwĩre Friday andũ acio ina toxic magi gũkorwo amwe nĩ magakorwo me hamwe ũndũ wa babo kana makoya waci. Makoya sisi matiwera tondũ matiratambũra wendo nĩkĩ mathiĩ makarute wĩra na kũu morere andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me hamwe. No rĩu-rĩ nĩguo wendo waku ũkorwo wĩ toxic-rĩ no ũkorwo ũgĩthumbũra mũndũ ũyũ ũngĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru. Nĩnjũĩ nama nĩkĩarie mũndũ ũyũ nĩndĩmwendete na njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmuonia wendo, no handũ ha kũmuonia wendo-rĩ nĩ kũmũherithia ndĩramũherithia. Ngamuonia ngakorwo nĩ njũĩ thĩinĩ wakwa nĩndĩmwendete no ndingĩhota kũmũ-expressera kũmwĩra nĩndĩmwendete. Na angĩ nĩ kũbundithio ũndũ kwanza gĩkũyũ ndũkanonie mũtumia nĩũmwendete, ndũkanonie mũtumia nĩũmwendete. Rĩu-rĩ waga kũmuonia nĩũmwendete rĩmuonagia kĩ? Ithe ndũrĩkĩmuonagia the other side. No thĩinĩ waku nĩ mũndũ ũyũ nĩnjĩkĩte atĩ nĩndĩmwendete. No handũ niĩ ũkĩwĩrage andũ na kũu nja tondũ nĩ kũrĩ athuri meraga andũ na kũu nja ũrĩa mendete atumia ao-rĩ, njĩra nyũmba atumia acio nĩokĩra na my wife no my wife tiga kũmera niĩ njĩra menye nĩwĩkĩte atĩa nĩ ũnyendete. Wothe mathiĩ makiuga oh my husband na nĩ mahaĩ husband ona rĩngĩ mũtiroranaga ona mũtiroranaga. Aca ĩrĩra your husband nyũmba reke tũmenye amenye your husband akorwo ũngĩkorwo wĩ mwendwa wakwa-rĩ na ndĩragũbatara ndĩramũona-rĩ is that toxic? When I need you, you are not available. Ihera kana rĩu-rĩ twĩ thĩinĩ wa wendo nawe na ũtũraga ũnjĩhĩtagĩra anga nĩ ũkona anga nĩ ngeka anga nĩ ngeka rĩu nĩ ihera. Andũ aya mena toxic relationship Friday no mamendithia mambie afresh. Nĩguo tũrenda rĩu meke atĩ my Friday gĩkinya inyuĩ mũkorwo mũcũngĩte mathĩna manyu nĩguo Friday muonanie wendo waku mũtige gũka gũkorwo mũgĩtũhenia ithe baba na kũrĩa thĩinĩ-rĩ nĩ kichinjio. No rĩu-rĩ mũkĩreka makorwo na igo ndangĩhota kũ-approach mũndũ wake nĩguo mamendie differences. Na reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe mau nĩmo maũndũ marĩa maratũma mũndũ atuĩke toxic. Wĩna igo ndũngĩhota kwanza no yona wĩna igo na ndũngĩhota gũthiĩ thĩ nĩguo mũsolve maũndũ marĩa maramũthumbũra. Nona gũtirĩ reke ngwĩre kwanza kĩndũ gĩtagwo perception kĩaria. Rĩrĩa andũ maka-understand atĩrĩrĩ muonere wa kĩaria wa maũndũ tiguo muonere wa
wa mundu uyu ngiri umenya ati mwagirwo gwikara thi niguo mwaraniririe mune maundu ndumweri nogo maundu makagira tondu we uri urona tiguo ni ndireka atia ndirona twagirwo gwikara thi riu turore ati tondu we urona uwi na ni ndirona uwi tugwika atia tuke a compromise no riu anduri mundu ugaga ni ndirona uu no niguo kwagirwo gukorwo na gutiri undu bona ruso ni wendo wa ihera tondu we ndugaruraga you cannot adjust. You cannot change. No one. Wewe on that area. No kariganirwa atiriri. Ona no ngo we ukiri mundurume na mutumia. Kwena mundurume na mutumia. Na muonere wa mundurume na mutumia ni tofauti. Ule mutumia apasiva garamu. Tiguo mundurume apasiva garamu. Na riu niguo no nginya muikaranie na mundu waku murani atiriri. Were language yaku ya wendo ni iriku. Na kio gĩakwĩra ati language yake ya wendo ni ki no riu thina ni atiriri. Gutire maundu ta mau andu maraririria tondu mundu aroga come on my own terms. Okay, urenge na terms ike ciakwa nona no goroti uguo-ri wone burato nona ucio ti wendo ucio ni mureto wendo wake wendo wa ihera wendo wa ihera riria urenda mundu ucio ri ukeavio riria utarenda mundu ucio ri ugagithi kuria urathi nona ni one sided no wendo ndwagirwo gukorwo wi one sided wagirwo gukorwo wi wendo miena yothe wendo ria Suleimani na rwimbo nake muiretu agako akamukiria no ri wendo uyu kuri wendo ungi uyu toxic ni mundu mawikaga atia wamukagiria na riu kwina undu ngikeri ndenda gukwira uhoro wa wendo wendo ni urathira nginya ni undu wa micii niki ona ni undu wa kurekaniriria mirimo ugakora mundu mweri niwe sacrifice ni gukuria challenges cia affectaga long term relationships negato kumariri mai marore na muthenya wa Valentine na ni wagweta kindu gitagwo rough na kuna tumia kwanza tumia mafuta kama leo akiriguo we ukiagirwo gukorwo ukimenya but gift is one of the love language. I don't know where I got this, but I always know on a Valentine, whatever the case, akikorwo we niwe mwendwa wakwa no ukuheirwo aria ndoci na ndukuheria plastic na ndukuheria yellow na ndukuheria tondu no ngiye bau mothe ri no kwĩũria nĩkĩũreka. That is my language. I want a red rose. Akiwa mareheri yori marora bari yo magaruka kama ngenda here mutu ucio na kindu kimenye ndugithi kurehere kajogo nona riu haria ndino koragwo tondu riu weri o akajogo rehero kajogo eta kajogo kana gwate uri gwate bebe kafagara ri uria ugaga atiri onyo na handu ukithehiri ukithehiri kafagara urehere kafagara na no tu no faz hola no faz que te para que eu queria te dar na que acha mais sei no da na toro puto cara vai que opa ó aqui quando le quitaré dai é muito bem digo chips ele me acaba chips la kuru la imeseka akihondera magana mero kutia ndio kana asikia kulikio kile gari kwa kile kile kagera akatundu ya manga ngati na kuba kiongera magana mero kuliko chips noje asikie corona wendo no ahondera pesa kile kile ro gutomana ya fea taudia corona riri ona kutira makani atiriri no we na keo giki kana nikia pesa sigana no nikiroka kithi ni wendo wa ni wona ni wendo wa wendo uyu uri ni wendo wa uruma kumako we ona no corona ona no ugurire mundu gaki no aiganire tondu kindu kiria kinene mundu akoragwo akiuria ri mundu uyu ni anyendete ni mundu wothe endaga kumenya kana mundu uria nake ni amwendete na nyamba ni apologize kuna mundu ra kumbe nturiganirwo kwina music irathi na mbere oh my god haya thanks so much nä må thikä rä ria na mwä roreri umwe watåma auga atä rä rä tåreka show na kwä na music koguo producer witå rä ndeka atä a
no producer witũ nĩ athondeka ndikana tũcokere kana uko na reke tũcokere o harĩa twambĩrĩirie. What is Valentine? Tutuga atiriri tutiguka tondu turenda kumitiki andu aria riu twinao ri tutiguka kwaria ku research about Valentine. Mundu ni riu no oye Google no Google menye kuria origin ya Valentine na tureka uguo ni undu wa time. Turenda kwaririria uhoro riu wa wendo tondu andu moe Valentine in a layman's language that ni muthenya wa wendo na tuga ni kuri wendo ndakuria atiriri mundu wakwa njagiru kumuonia wendo on Valentine Day. Wendo ndwagiririo gukorwo wi wa Valentine na niguo tukugite tuga wendo wagiririo gukorwo ona hakuhi uria wa muthenya 24/7 mundu waku ni agiririo kumenya ni umwendete either through a text in the morning through a hug in the morning through a kiss through whatever way. Tekatiriri heka undu wa gweta hindi yo kuma na background ya music na thanks so much ni muthikire na mwirore ucio wa twiro horo ucio. Please remind us the 5 languages of love. Tondu tuguka horo wa gift because gift is one of the languages of love. What are the 5 languages of love? Okay, there is no tuga ni kuri you can speak. Word of affirmation. You can also show love. Okay, kwe word of affirmation. Kwe gifts, yeah. Kwe act of service, that is the action part. At model ni kuri andu mendaga tu umekire kaundu na ni wega Pastor Jane na nikio turuga atiriri kiari mundu waku ukorwo ukimenya language yake ya love good nona umenye kana mundu uyu ni uri wendaga kwirwa ati gaciri gaku ni gathaka kahana ka gazelle maitho maku mahana ma dove we ukorwo ukimenya uria mundu waku endaga gwika ati kwirwo endaga kwendwo tondu tuga o mundu ni ari language yake iri understandaga ni kuri andu mendete quality time ni kuri mundu ungi wendaga attention receiving gifts acts of service ni endaga attention na physical touch na ungi attention na ungi ni endete kuhutio uroga the handling part na mundu tu wendaga na niki gituma koja atumia mende atitinde no mwako tindo kimwena ni umwendete tadu atumia mendaga kuigwa the women love from hearing nona mendaga kuigwa makirwo they believe what they are told nona lure iyo ni words of affirmation it's a language kogo ri mundu so understandaga love language yake ni act of service ri kana ne kana what act of service kana ni touch kana ni quality time agikia kuheo ihwa ri hena thina tondu riri nacio ri acio ni uramurehera ihwa akauga beza zero ni value ya riri bado ngima ya gabagara kiari tondu language yake ti gift kiari reke ngikwire kindu kimwe tuga atiriri we niwe wagiririo gukorwo ukimenya uria mwendwa waku endaga gwika atia endaga kwendwo ikeno cia mwendwa waku ri cio acionaga na njira iriku ni kumutwara out Valentine night nona ni kumuinira karwimbo akamwira mwendwa wakwa wi muthaka ta ihwa ria rosi gutiri ungi uhana tawe nona o mundu ari language yake na language ya o mundu ri we wagire ukorwo kimenya language ya mundu waku niguo uthige umwende ogwagire endaga kwe na kyo yogi amenye tondu hau niho mahitia mokaga ni ndirenda kwendwo na we uranyendo nona koguo ni ugo uranyenda ngoro urandehera kindu ri agakorwo ni that is not my language of love no ni ndi o mundu ni ari language yake ya love na the best thing to have is to know kiari endaga kwendwa atia so kogo tuki approach Valentine Day it's good menye the love language ya mwendwa wakwa na toga there are 5 languages of love kuri ungi wendaga guthambia maguru iyo ni act of service kuri ungi ukio muthambia muhake tumaguta ni ucio ni wendo kule atumia ni wega tugire haha tondu muthenya wa wendo kule atumia ngimendaga akiruga ri ukio hau akiruga gitunguru ukio kamugutha
ukamuikaria hau ukamuha tengurira mai ukamwiko act of service arenda gukuona hau so nake ni arenda attention yaku let's call it attention ni arenda attention yaku ruwe niwe wagirirwo kumenya atiri mwendwa wakwa na he ungiro wa kafete ucio ni enda guikarania muthuri wake muno quality time to muthuri athia kuma kahinga murango na ite koguo ucio nake arenda ni arenda quality time ni to quality horo toxic love anything done in love kwenda kwaria maundu maingi muno tondu I have done so much even in counseling about deeper things ciagirirwo kwaririo in a setting of counseling ndikwenda gucigutia how for the sake of nituikurio na andu nini maraigua hari undu mwendenda gukwira hindiria we urenda kuonia mwendwa waku wendo wagirirwo kumuhe kindu gitagwo quality love kindu quality kindu gya kumuonia this is quality kindu remeire ati mundu ucio ma wamuhe that quality love agukena na tore memorable nona kuri mundu ukiaria ukoragwo akwendete onaga gwikira kaundu gatiririganagera tadu it was something sacrificial ni wona pio mundu yo no korwo ni twaru akugurira ri ni akwirutanirie nona na ni akwiririirie gugukenia no ru ni kuri kaundu gikai ona mwendo waku akona ni matharau ni hari omuthe kuma Valentine wona maho afara wadehera kana ni uri utakwendaga ukiendaga uke mucie na ndigakege na ndukage kwamukirwo so weka kia matharau nona so everything that should be done to mundu ucio waku wendete it should be quality. Give us an advice. Today is Tuesday. Friday is Valentine. Edwa magiru kuhareria Valentine ate riu ucio ndwagirirwo wate mukanjaniriria Friday magiru kwanjaniriria taru nyonaga guku America ni twarie makiarie ri decoration cia Valentine cianjagia 1st February kwena cio wendo ni urathi kuri tigabu tuika personal na ndori uraciona wewe ndakurie kwanza uvangite ate Friday wa ndoji kiuria kiu tabo wena muthikirie kwanza uvangite ate Friday ure abotera kono atwaro ndego atwarirwo Hawaii atwarirwo Hawaii riri ugira akigaga-ini ni kurathie ere kamera tauga tera ndu kuri watwaro Hawaii ndeterete turi show-ini na Hawaii ri ndithamite uvangite ate we Friday mutikamake muno ni undu wa Valentine yakwa orocio ni ndiramuhe soon and very soon oro wa Valentine my day Valentine kere Friday every day will be my Valentine ndutige ndirake kuma after book launch ni gwaria haya hekyo ndironire mitandao-ini andu makiurania ati nyinyi mushaifika ile nini process ya kunyamaziana taru kwena andu hii makiraniire na neyo turuga tiri no ikukiranira ni situruga toxic tondu agire gukorwo ugikirira mwendwa waku na reke ndimwire if you wanna aguro ni murenda gukorwo muri akenu keep your communication open nona tondu reke ngikwire kindu kimwe hindiria muraga communication nogo wendo wanyu wathira tondu wambe umenya atiri na ndukane cirete gutisa muthuri waku kana mutumia waku niko gakumwariria agugithi wira-ini arerio aguthi wira-ini arerio but it's true kiwe utonaga na reke kiwe utonaga nikionagwo ni mundu ungi muthuri wakwa kuma mucie ndunamwariria ona ndunamwira we smart ona ndunamwira ni waja deru we mwega ndunamwira agikinya wira-ini akira oh you look good without beard na ti mundu na gwicira auma no horo nake koja riri ogega ukakero mutumia wakwa kero atiri wow you look nice you have this no we ndugaga omenye kigo tamwiraga mana reke ndemwire ni eragwo ni mundu ungi na tiga kwiragwo ni andu angi utiga kureka mundu wa kwiragwo ni andu angi we mwirage wako nona tando kindu kiriga Suleiman ni eragira mundu wake akamwira we muthaka kuria iretu kuria the na kemwiritu akera mundu wake atirire ikanaba poturia among the tree of the forest we tofauti nona tando we ugurarega kumwira ero na koure nigwa rume na rumaga mthaini wa muci akugona kimundu kirege kwa gitinyonaga ni kia kigi
Koja taru nä gä akägire ona mutumia ũrĩa wakwa ndanyonaga nä akägire language icio ciumaga ha language icio tondũ nĩ toxic rĩ ciumaga hakiarie the day you stopped watigire kuona mwendwa waku ona rĩngĩ nĩ ũrona no gakira tondũ rĩngĩ ona nĩ ũrona ũrĩa mutumia ũcio ehiũria na gacuka hau no kona mutumia ũcio waku nĩ mũthaka no ndũkũmwĩra ũgakira ũgatwĩra ũrĩa arĩragwo nĩ arĩa angĩ hau nĩho thĩna ũrauma arabu rĩrĩ taru ahiki no ũrĩa ahiki ũrĩa taru he andũ ndĩrarĩ wĩra-inĩ kĩaria hiki nĩkĩ atumia warembo ũrenda hũthĩre kiugo warembo he andũ ndĩrarĩ wĩra-inĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũmwe witũ ũratemagwo nĩ ahiki acio tũrarĩ kanda igĩrĩ rũgamĩte hau no ciraugaga atĩrĩrĩ nikio ndakwira waga kwira mundu waku hata guthi kwira wira-ini okay ithuĩ tũrarĩ cuguri-inĩ citũ no ndiramenya haha ndirathikĩrĩria ahiki acio ndiramenya haha he mũndũ marenda gũtema ndĩmara hai mani thikũ ici kwĩ breed cia arũme ciumĩrĩte maroka makenjwo ngũrũrũ macoka makarera tũteru makenja tũteru haha nanyita maratwata ũrũgabe rĩu ndramenya haha na maranĩrĩra tũigue koguo reke twarie kĩaria sararũkũ reke twarie thikĩrĩria reke rĩu tũkĩarie sararũkũ ũguo ũrenda twarie tuge atĩrĩrĩ kĩarie ũcio mũthuri waku ũtonaga rĩ he mũndũ ũmuonaga koje rĩu marathi makauga atĩrĩrĩ hena kabreed karũme kaumĩrĩte nĩ wathiĩ wĩra-inĩ ũgacemania na mũndũ ona ndwĩciragia nĩ akuonaga agakwĩra atĩrĩrĩ na nĩkĩ thikũ icio hĩnjĩte ũguo no igua koguo nĩ akuona agacikanoko na mũndũ akwĩrĩte na thikũ ici nĩ ũthakarĩte mũno koguo rĩ ũmenye atĩ mũndũ ũyũ towe ũramuona nĩ aronwo nĩ andũ aingĩ nĩwona koguo rĩ rĩrĩa ũrarega kũratua atĩ ndũkũmwarĩria nĩ ũmũng'athĩirie rĩ ciugo icio njega ũtamwĩraga mũciaragĩrwo kũ wĩra-inĩ na nĩ kĩarĩ reke ngwĩre ũhoro wa atumia ndĩ ũmwe nĩ kĩarĩ reke ngwĩre ũhoro wa mũtumia ndĩrĩ ũmwe mũtumia harĩa aragĩrwo nĩ mũthaka ageraga maita matatũ akabiundo esteem ageraga hau ngai nĩkĩo tũkaga wĩra-inĩ kũrĩa mũrutaga nĩkĩo tũkaga nginya wĩra-inĩ tũgapaki ngari mũndũ ũrĩa wĩikarĩte harĩa ũguo nĩ anyonaga na agatũma akabitia hapo Bwana asifiwe ndirerega mwathani agocwo nĩ tũrũga mwathani agocwo no gũtirĩ mũndũ ũtendete kwĩrwo nĩ mwega Bwana asifiwe aya nĩ ndatiga Pst.Jane go atumia angĩgwa hawa andũ arerwo nĩ mũthaka kana tarũ nĩ tondũ nĩ ndĩarata ingĩ me twarie Facebook rĩu tondũ ndĩ ngiri na ngiri cia andũ na andũ acio matindaga makĩnjĩra atĩ you are beautiful you are this wĩciragia nĩ njiguaga atĩa no gũtirĩ makũingĩra inbox ona manyingĩra inbox manjĩra you are so beautiful manjĩra ũrĩa makũnjĩra but they have made my day why cause mundu wothe ri gutiri mundu utendete kwendwo no understand kiaria turaria atiriri kiaria turateithia mundu erage mundu wake ng'aragu yo ya kwenda kwirwo ethire ati mutumia ungimwira ati haria mutumia ngimenya haha kiaria ungiuma mutumia wakwa ngiuma mwirite ni muthaka ni smart ni mwega ona ngithi kwirwo na kuu kungi ni mundu it is not important. Okay, no gukwira riu ahiki acio maraugaga kwi breed ya arũme yumĩrĩte maroka makenja njuĩrĩ yothe macoka makarengera tũteru ũũ tũgoka haha ũguo nginya makadescribe nĩ ahiki ona rĩu kĩarĩ hau nĩho ndĩraingĩra nake mũhiki ũngĩ rĩ mũndũ ũcio waku rĩ nĩ eriragĩrio nĩ andũ angĩ nona na wendo we hakiri ciaku irakwĩrwo ndangĩona mũndũ nona no kumbe harĩ mũndũ ũngĩ uramuona tandũ wake tandũ we ndũrona no Pst.Jane rĩ nĩ wega kwĩra andũ atĩ nyeki yana hau nja ndĩrĩ yakorwo ĩ green okay ni kĩaria rĩ one thing me you know I don't support that yeah niĩ ndĩrenda nyendaga mũndũ mendane na mũndũ wake tandũ rĩu na kũu nja rĩ kwĩragwo nĩkĩ gĩkuo nĩ mandĩko mauga nĩkĩ gĩkuo nje na kĩrĩa nĩ arogi magui na ndũ tutiraria horo wa kuuja turaria horo wa inyuĩ rĩ niguo kũrĩa nja rĩ magui na arogi acio mariromera kuuja rĩ matige kuona nabathi nona tarũ he mũtumia ũngĩ gũkawa wĩra-inĩ na stress ciake ukanda ĩmwe rĩ nĩ mũbataraga nĩ ũrĩa amwĩrire you are too beautiful
to be stressed by anybody. Shigota icio cingira he mutumia ta ucio ri egwiciria atia mutumia rä aiagwo meciria ũguo tonara atire you are too beautiful na rĩu rĩ arora gwake rĩ akona na kiugo kĩu rĩ akĩrega rĩngĩ akĩrega ahika ende ikagirio bebe niki tiga gutuika emotional tondu ha gutuika cancel gutuika gutire na thina no umenyege atirire kiarie mathina maya mothe ndwi no tumonete tutiraria kindu tutamonete kiarie reke ngwire kindu kimwe kiu ugoro iski muigwa akiuga kiu nyararete kuri mundu ungi uraraga agiciria mundu ucio we unyararete mundu ucio thuire kuri mundu ungi umwiciragia kugo please menya gukenia mundu waku na kumuhe ikeno iria ciothe agirirwo ndukanareke mwendwa waku akagia na nyota wa wendo muthuri waku kana mutumia waku haya riri o twiharagiria ringi Christmas ri kana Easter ri nitwagirwo kwihariria Valentine nwagirwo psychologically kana njira icio ciothe ungihariria nacio nwagirwo kwihariria tondu wa Valentine yaku na mwendwa waku. And how are you supposed to prepare? Kwenda kwaria muno muthenya horo wa muthenya wa Valentine tondu we undure ni ngiuga ni atiriri ndirenda kuga andu merutagire muthenya wa Valentine tondu January February March April na December mugukora mugika atia ndenda kuga atiriri wirute kwirutagira ni undu wa mwendwa waku every time every other day no ndrona ni wega Valentine mugetha time ya guthikuri new year vows. Thou how ne muikare reke Valentine ikorwo a day of remembrance ona no muikarage hau mwire na tere muthenya wa Valentine taririkana matari atwa wadwarite dine yo yahanaga atia dine yo yari nje no ari horo wa dina nikihoto muthenya wa Valentine joy shift dige mwendo wakwa nyumba muiguithanirie no muiguithanirie ni tukuruta wira tusamanie the hwaini kana umuthi ni kware matano ni kwaga mundu ungikorwo wi wira-ini Valentine tukamika the next day. That's not a big deal. Muiguithanirie koguo andu mo shift turari horo andu a kuiguithania tutinoga moe kiarie tiga kunjikiria haro-ini ni kuria no tndi ha gukuria andu maiguithanirie ndona to nginye korwo 14 no meke 13 kana 12 inye muiguithanirie uria mure tondu mugikuyugire ndiakagwo taya wakini nuona no ni kuri maundu no mau no nginya marumirirwo no nginyagia umenyera language ya your partner you are their love language tukiari horo relationship kiarire kenge kwetiga riu love language ni wagirirwo kumenya mwendo waku a stress ori ekaga atia mutumia wakwa riria maundu me moru wira-ini ri akoragwo hana ate ni gukirakiraga gethuna ni kunegenaga muno ni kuroraga kana ni kiekaga twahare reception ni guciaga nawe ngakora horo wa mutumia ndiracemania na Keira at 85 years na muthuri ni 86 na they have been married for 63 years na ndiramuragia what's the secret na kitu kimaraji ni tolerance ajiri atiriri they tolerate each other na muri atiriri riu ndo mutumia tora ni mukuru no ni turageire na time ya kwaria na muri atiriri no ndiramuririe have you ever yelled to your husband rajira no no irire arauga tolerance arauga mutumia wake muthuru wake ri arauga atiriri arauga hendia muthuri wake amuhitiria ri nake ni aririkanaga ona ke hendia ahitagiria muthuri wake koguo akamutolerate ni urona tolerance ta yagite ikegwire kiarie tolerance ni riri ni gwitikira uguo mundu ucio ungi ari I can tolerate you see no riu thino ria twenaguo machine kana ihiko-ini ri kana relationship tona Valentine kuri ndo mataika cannot tolerate you na kuga dige go tolerate ri it means I cannot cope na ni hinya muno guikara na mundu that you cannot cope with tado that is mundu tangi cope nake ri it is now akana gataretho yaku nona kugo being tolerance ni kuga
atiriri ati muthuri wakwa no atuke no eke uria wothe angienda thiini wa nyumba no aikare uria wothe angienda no eke uria wothe angienda ni ndimwendete ogwari gutire conditions ndiramwikirira ndarathie na makinya ati tando ndi nyumba yo free mutumia wakwa ndari na thina mutumia wakwa ndimwendete ogwari ogoro ni aragia muno ni wakwa na ndimwendete oguo nona wakoro ni kiria nona wakoro ni aragia muno wakoro ndaragia ndimwendete ogwari ndiratinda ngigeria kumucenjia ati we niki utaragia ndungicenjia mundu utaragia tando oguo ni ogwari no gutiri kindu kieri kana wendo munene ungihe your partner ta kumwenda uri ari utugatiga kumubadge atwike kiri atari kayo tangihana nyina wa Wanjiru kana ko tangihana Njeri kana ko tangihana Waithira ndangihana koguo korwo ni ari o akanyugire ndimwende na ukanyugi ucio wake ru ukanyugi niki ni ndi ha gukuria ciuria we ha ututare define wa kanyugi ni ta wairure ta ru rwimbo rwenda wairaga last time rwenda wairure oiga wairure uria waharagaririe wakeya maembe ndonya wa ngigiri no ndoereke uria wanyitete riri abareke ngwira wairure no we hoariri muthuri wake ri akimukora agikohiki wa kathereki akinyithanire father agithia akinyita father kara no muthuri wake kamera tigana na father kava nduika wa ndefa igiri esoka githi oiruria githi ndonyo akiharagaria maembe kuna mikaroga no rahe okay tiwe akanyuge lekenyebe ngwire atirire ni ndikwenda kweta mutumia waku kana ndirega ukanyuge rega drama nizio akanyuge let me tell you this for me I hate dramas Niugikora we wa drama ni no go ere muno tando ndiendete drama na ndiendete shame okay no ni kuri andu drama ni jowe no edwa umwene wa drama no reke gikwire hau ni tukwariria tando for me I hate dramas and I hate shame good yugikora na mundu ucio ni wa drama Rugikoro nake nani wa drama ni tukugeria kuyiteithania ni kaundu tungiaririria ndo no ndike na ni reke kiari ndigire gukorwo ndi na relationship ndi hinyiriire thetiku no ngwire atiri ni riria wikaga maundu maya ri ni muhongoro yakwa ekaga ate ukamwira ngo ndaratiga riu ongoro ndaragitiga ri nake ndakiri na wendo tondu no nginyagia mundu wendo ri ni kurimirwo na wendo ri ni kuruwirirwo mutumia aranjiria atiriri they tolerate each other Naguo ngukore no tolerance ti ugagiokoga kiuraga ugagithukangia indo kanoge kama undu moru no njire mutukati rutula atere togira joba ri nimwe ni wega ati ukaingira ukathukangia indo iria uramenya ti cia gorta njari ngwirire andu othe matareke ngikwire kiari na I will tell you this andu amwe bari turauma ndikwendaga gukwira uguo ni tanie ogigira obreki tando dihotaga kwa accommodate manegene maingi ogiuka obreki kindu kana weke odo drastic ni wani cause trauma nona riu niere ni ndahahuka nona na riu wana wahahukare wa mundu hahukare na wani traumatizire uhoro witu ithe ndwagithirira hau tando riu kuma hau ni ndashat but really what about tolerance don't you need to tolerate such tolerance to tolerate toxic behaviors kiarie na nikiarie ni onogora mwiriro go ni pastor cio wanyu ti pastor ni mutumia ikora ni mutumia ndirakuire mukuo oyo ucio atianga mo break dore yeah will not tell you kiarie ke gore kindu kimwe na ni hau that is where men go wrong. Shouting doesn't make you a man. What about yelling at Tumia? Yelling doesn't make me a woman. No understand. Do you know a lot of women like yelling? Yelling doesn't make me a woman. No one. Kere koredo ige present korewe. Ginyawe muthuri wakwa ode. Just away. Atumia na guthigereria re. Leo na na guthigereria giti. How do a woman need to present to the husband? Na njoke gwikarie the gwire atiriri thikiriria gwire nirona ndire mukenu gwire atiriri kiarie njagite gukorwo ndi mukenu tondu ni wikite o ndiranirira ni wikite o ni wikire o kiroko ni wikire o thaa thita na ni wikire o hwaini na riria riothe wikoragwo ugika undu uyu ni hinyiririkaga ngoro
Nona, nenda communicate. No dina koruma. Na denial. Na denial. Ndoneka wakanyuge. Wewe igwa. Ndoneka drama. Ndegorega. Horerete uguo. Riu nawe ugicokera ukona ati to ndikenda ringi kuona mundu uyu wakwa hinyiririkite ri. Gwika atia. Ukamwira atiriri ni sorry. Undu uyu ndikubangite gukuwi. Wikikire tu kia mahitia. Nona. Thako go to nginyage icio language ri. Tushikaga tandu rimwe ni twacikofirie kuria tuumite. Kana ni wairirwo ni atumia uguo ni gwathuri maragirio. Ru be you are real you. Komi ugo waragi ugi express kwanyu wira-ini kana kundu kungi uhitiirio ri. We express ugo gi express ra either wa jogona kana mundu ngi na hau akuhitiirie ri. Express that way to your husband. Umwire ati umuthi ri ona no umwire ati umuthi ni ndira umuthi tutikuria mucie tuguthi kuria handu hana na kuria niki urenda tuthi tukari hau umwire tandu heka undu reka na gatirange. Okay, riu ri mwerekeri wa show no aranjira tutigite ndeka mugwanja tu. Ni ndita mwendwa ri ni njegi uko na expectations cia Valentine. Okay. Ni juga atiriri. Because we are talking about Valentine. No, that is my own opinion. Do I need agikorwo wewe ni nduga atiriri. Girlfriend yako kana boyfriend yako kama mutumia kama mudhuru wako. This is my opinion. Me, I always say expectation is foolishness. Ni uratuhigisha riu tandu warere thikiriria ngure ni undu wake ingikorwo go expectaga maembe uke na masugwa but nyaje go judge about thike no nduga ni foolishness niki tandu ni ndako judge woka na mashugwa ni gukwendaga kunyonia wendo ithitigo no niere no ni ngwendaga maembe nona hareru foolishness irokira tandu ni kiria ngwendaga ri dinahota gukwira no we kiria warehe gitina ngenia ni wona kuguo ri angikorwo hena kindu ndire expect wikeri reke ngwire nona ogoro ni go expectaga undehere mahua ri reke ngwe na Valentine no ri ungindegehera kato mahua twa Rose ri ni nguke my expectation now will be met no ri wena ndure niere ukumenya expectation iria ndinayo niki itangikwira. Okay, kiurega kone atiriri endo ne magiru uko na expectations you have on Valentine. Today is Tuesday. Talk over your expectations. Do I have to share my expectations? No goro dure da no gikoro do kwenda expectation ri. Do not run away from surprises. Tadu surprise ri okureherwo ri. Ono goro ti ureterire ndukarie. Taru ni reka kwa personally I don't like expectations. Ni gikoro ni ndirenda undehere kindu gwiraga ogoro ngwendaga undehere ngukaga gwaku na ngwendaga undugire safasi ni ndiguka ku expect mukimo gukwira kenna ni ndiroka na ngwendaga kuria ki safasi kugo expectation yako ni atwika met tandu niki ngwendaga ni safasi no angikorwo ndina kwira ngore urugite mukimo ri ngugikurakarira niki no na riu haria ndirari about expectation tandu we ure na nigundi akwa embrace the difference ati nikiarieti we Jane uria kirie siragia no rionaga we no ukoro we siragia mutumia mahua ni mama mukanagia na mutumia wa kwerenda no ikwe white chocolate usoke murete umurehere umusoke murehere brown chocolate taru ni tani nyendete white chocolate usoke udehere brown gusipaki haria tandu disiendete no ndure menyaga ni kigwathi Bible yaragia horo ari ala achia forgiver ona ngikure kiute kwirigirire ri na ni surprise gift ri I'm giving no joy no goro ndihuthagira taru ngikoro ndiriaga sukari ri na no wandehera ri no ndigukiria sukari ngoiga hau kando nyonage no wandeheire kindu no ndina kihuthe no ngindehera kiria nie nyendete ni ngukihuthira mundu wothe raguthikiriria ri kana mundu wina mwendwa ri ena expectations coming coming Friday. How are we supposed to manage those expectations? Communicate your expectations. Give us an example. Aterere Valentine no iroka re na ni Friday Valentine no osune we option ciaku kana ni right na Valentine no iroka re no nyende tukoro nawe tuki have dinner kana no nyende tuthi no na walk no kindu even walking with someone is something. No ndore Hawaii tarastia no nyende to walk nawe compound ku gwito tuthiururuke oguo kana no nyende tuthie tagwate more ria tuthiaga south center center kana no tuthie ni unyitete guoko
kana ona ujigirire guko kiande kana ni ona no nyende ugurire ka jacket keru kana ona to earrings. Communicate. So era modo ucio kureke modo wako amenye what I'm expecting on Valentine Day. Yeah, it's okay. Ukikona urakienda kugurire thari ukureherwo bango na ndwikagira. Okay, you don't encourage surprises on Valentine. Surprises are good, but they don't meet expectations. Ni wanyita kiarie. Surprises are good, no itina meet expectations. Surprises ni aterere wadehera tha no gwendaga thimu. No meet expectation. Wewe ni surprise na tha no koroni ne hiro hado datwarie nawe gikwirire aterere hado agathaga kare dehera gathimu na surprises na expectations so the no jega eta no surprises go da gukuhege keno no expectations re ni uria ni gwendaga kwendo that particular time riu ri no kwina ndo mataraniria tha ici riu la ndangihota gu communicate kala aike ka message ono koloda batirana nidi ndio kwenda dobejo bathaisi kwenda ndo maragu thikirira matirana nidia madeko mogaga tiriri come and let us reason together ona ngayetaga ndo maranirie riu wege korwo mutikwaraniria na mwendo waku ri mugitura na thina come and let us reason together ona gaide daga gukirirwo Nedaga adoma resonate. Can you talk something? Reason. Come and let us reason together. Ariai. Gai najiraja. Etikagira mwendwa waku akwirage. Ogikanga maodo we. Digehinyererekaga. Talk about trust and respect. How there is going in a relationship. There is trust issues and disrespect in the relationship. How do we? Adozo meko approach Valentine atia kiarie heto ndo njiraga ndo na most heathiru agikoyo mati supportaga undu ucio atia agikoyo athuri agikoyo mas tatorera kamera ini supportaga uhoro ucio kiarie ni mareke ngwire na ndakwirwo ndi mutumia makoro kiarie muthuri amhota muturire wake wothe ona gikoro hihi no nginya thinaja ndakana reke mutumia wake amenye tadu reke gikore tiko encourage ni kurega ndirarega tadu kiarie mareke ndo abothikire ndo iri kuri aria matari aho no kuturareria na ne matwite ugo no nginya ne mekaga uguo tadu kiarie reke gikwire thina muingi uria wi thiini wa misi it is when trust is broken na uria ruorona ati mundu tarudiro na athuri age na ndukari kiarie tando ando marete makona ndina atumia ere atumia acio ere atatu urona tari arataku ti arataku no understand uguo makorago mareki amwe marekirie nawe tene tando riri aho matitikarana niti na maundu ta mawe uretikirania no ngoro menawe ri menawe for wrong reasons na he mundu rakugeithia haha etagwo riri Anithu ni umwe Anithu na nijimuigwite Anithu arajira kugeithie tareke kuthomera message iyo tondo yokira kawaru geithia Jenny umwire ni muthaka muno and the topic is very nice haya abodinu na Anithu tucoke kuthira mbere Anithu na ni ndake na nejo na wewe muthaka gutandu no dorosio riu Anithu ne twakugeithia mitambo-ini twakugeithia muno na ni turenda andu maikare wega mareke gwire kiari kiari ni gutire kindu kingenagia one njikaraga uguo kanitha ngerorera ni no ugore uguo zubaite kanitha-ini magirorera andu eri mendanite kanitha-ini wai kanitha-ini kana na wira-ini kana ku nyune mamuthuri na mutumia mendanite tukore gihora trust issues na ugatire trust re kerina ndauga na kerino miendu hau ndwendaga kuigwa ngiuga muno reke ngwire kiarie muthenya uria mwanjagia kumano na mutumia waku tandu athuri matiendaga ngeigwa kuo ni muthenya uria amenyire ati nama uria ndugu uyo yanyu ya thiri mukoragwo nayo ni wikaga na mundu ungi na hau mandugu wendo wanyu uthiragira hau na nikyo ndakwira korwo mundu amenya ona gikorwo ni wikaga maundu na hau mandu kana reke mutumia waku amenya hemu ni reinire atiriri etagwo mwinire inire boro wega muno
ndikũrũhũra nĩ tondũ wa copyright atĩ wewe kagira maũndũ nduma-inĩ acio mathiaga kwago reke ona toto kopuru mutumia ucio andu magithikiria rwimbo rũu haha metagwo Roda Suleiman na Grace Mukuhi mwene maraugire atiriri ti kuri andu mathiaga kwago kana andu mathiaga gwika maundu nduma-inĩ no matimenya mwene nduma ĩyo nĩ mũrata wako wethi ugeka maundu nduma-inĩ no ngamenya no mwene nduma ĩyo umenye twĩ ndũgũ na mũrata wako na nĩ mũrata wako wethi weke maundu nduma-inĩ no akanyu yeah that is it no trust tukudira tena trust na to approach Valentine kiari reke ngekwire kindu kimwe ino ni kuri nginya andu angi guciara mwana na agakura na mundu mwedo kiari muthenya uria ugakorwo mutumia waku ni akunyita gonogo ndari akunyita koro kiafu ni hau niho thina no ndurera keri urari ndeuga jeno kamera waririe muthikirire hau niho thina wa kaba waririe muthikirire mwiroreri hau niho thina wa mwiroreri ni wararirie ni Pst.Jane hau niho thina waku ukajia tondu wacererwo urikoragwo kimenya uma kundu woka tene woka tondu hari undu rahitha riu reke ngikwire koro kwahota kandu undu tocio ndukanaingire meciria-ini ma mundu ucio ati ningi woka tene he undu rahitha ndonire kabisa kangi ka mutumia ekitwo guo ramaguru agatagario guo ro andu maroragia atiri ungikorwo mutumia akwa rugamite uguo ri urecia ni kiuria kiri kwarenda gukuria kerere karo no umako kerere na nyua tumira mo ona ni mo mututo karugano wako na tada uko ni undu wa wira-ini tamote ni uko karugano koje na igwire riri tungigwa ati arega Jane ameongea ukweli mutumia angemenya wendo kuisha uthiragira hau ala that ore turago kiorani tareke kwire kerere no reke kwire na ndirakorwo ngo nikikeri I'm telling you from that woman point of view kiarire na muthuri waku utari wamenya ni athiaga nja gutire mutumia ukoragwo emwite itocio atakioi tondu mutumia ucio akoragwo na gikeno kingi no rire akamenya kiarie mutumia ucio countenance ni yacenjia ona rera araragia kiama-ini kuri atumia ari angi ndacokaga kwaria uguo ona confidence iri arari nayo ndakoragwo nayo ringi tondu ru anjagia kuona atiriri ru na ndiraria uguo na nginyo na ndui marari na uhaha ni wona na reke ngikwire kiarie tigo go muratinda mukiuga kamisi irathuka anga mutumia ni muru anga atumia ni marathi na ni mareka muthenya uria waumire nja muthuri no gituma mutumia ucio waku amenye ni uthiaga nja hau niho thina wa mucii waku wanjiriirie ona ndugatinde ukenja ukikati kana mwahikanitie miaka iri kana mwahikanitie miaka 10 hau niho thina wambiriirie no ngoro ni waherire no gitiga wagirirwo gwitiga piu tondu angicoka ningi aigue thina uria ni weka atia ni wacoka riri urua nyuna atumia ri ugua mutumia ukikoja uguo raiga waingira tene mutumia agakwira atiriri tare he undu ndenda twarie riu mwambagia utohahura ukamwira ati ndukinjire jigua kore gukirwo tap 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 the screen riu ati tare he undu ndenda twarie ukamwira ndukinjire asa ndenda twaririe bedroom ugo mutumia kuria tore suka tohititie no menya nikireke ngikore kindu kimwe angikorwo kerie nduri ni uramenya na we nduri na maundu ta macio wina mori kogo ni uramenya nduri ungiuka kurio ri ti undu ati ungikorwo ugithukia relationship yanyu no angikorwo ni uramenya he maundu ureka na kou ri wanjagia gwicuka na kwihu atumia ri na uri nowadays ni research njike na 90% ya atumia aria hiku ni makorwo na amani soulmate o wako wa nyumba na wakurera ciana no wakurera ciana uyu
na go provide ciana na ki no ni ndi mundurume utuka utiri mutumia tale mundurume na hau jamaragia soulmate ona mekaga maundu ma emotional satisfaction ruri ucio nake ri nake atia ohora suspicious keri go kegwire undu mwe utiri mundu tigaru ni haria maundu maritohire kiaria ri tando what we are speaking of ni maundu maritori gutiri mundu wagirio gukorwo akiheo emotional comfort ni mundu ngi tiga muthuri wake kana mutumia wake ni wona no riu ri thino ria ukiriko ni atiriri ndidaga ngiheana karugano mutindaga andu mathekaga ngimera atiriri he mutumia wainaga atiriri Ngai wakwa njiteka tando ndirendetekwo nona hangigerera muthuri na hau ugwo igwe mutumia ucio akina uguo ri ni amenya mutumia ucio ndaiguithikagire koguo ri na ona ndugutie kwira mundu thikiriria ndukumwira agogo ni action yakwira egutuma. Do not know how to deal with this woman. Married, no ni ari soulmate. Koguo atu uyu wake ri no akurera ciana ke but ni ari soulmate. Ni ari mundu meora maragia nake magekena na hinya makaria tu maundu twega na tumundu tu ndaragia na muthuri wake aragia na mundu meora aragia no cio ngi niki ithe ndaragia na undu ucio ringi ndaragithi kwaria na mundu ucio tondu wake ndaraite koguo ndirauga it is something lacking in the marriage that this person thikiriria kiari na nikio turuga andu maranirie no kiari merane makere taru kiari no me mutumia waku ni agire gukwirania na ngiari andu thikandugiriria tareke ngurie kiuria agikorwo we muhiku na hena mutumia ungi hena mundurume ungi muciaga nake maundu nginya deep so for emotional satisfaction abotige mariko maurahe amagai maundu maguthia gwetha mundu ungi wa kuhingukagira ngoro good iyo ni nyeki ya green rugirini ruru ya rugi why don't you water your relationship with your husband maundu maya murathi kwari na mundurume ucio ri ugatuka emotionally na nikenda kuraya gikona ke muthuri uyu ndathikagiriria toko muthuri uyu ndathikagiriria na kwanza reke gikwire gikoyo kiugaga ati inyu athuri gikoyo mugaga ati ithi ni ndiragwo ni mutumia ucio tandu ndukwenda akwire urendereu urenda eke atia urenda ereu tandu mutumia ucio ndukwenda akwire ri urenda ereu no ni ndauga ati ni mani kuri athuri mugaga uguo ati wenderagwo ni mutumia it's true agikorwo ndwiragwo ri nona no tandu teragwo ni atumia ri na goko guo fara ni uthikagiriria atumia ene ithe tiguo na ni urathikiriria atumia angi koguo we ndwiragwo gwaku no mutuna goko nja ni uraria nani no agarura kiurigia kwa nguragia tiriri it is vice versa kiaria no ni ngukagia cio ndona ni kugite horo wake ngura kuga atire atumia aya mena a soulmate na nutumia muhiku na ni aragia na maundu nginya mathini na deep na mundu ngena hau how no we ndrona kwina thini wa marriage yo who is to blame here riure blame to the both parties na alafu no ginya hakorwa hena lack of communication mutumia uringi ndaheo ga chance ga kwiaria ucio ni wendiruga arugete ko tando ndari etekwo na no uyu ona ni kuinaina gakiraga Ngai njiteka tando ndiri so justify mutumia ucio to ndarathikiria muthuri wake agethe mundu rume wa gucega nake maundu deep na kuja okay ti uguo kwagirire no mundu wothe ni endaga kindu gitagwo understanding I want to be understood nona hedira mutumia aroka gukwariria kana muthuri waku ri arakwira I want you to understand me now whenever you don't understand your spouse muthuri kana ena mutumia no arigeria kugegutwika understood outside there nona totirari ohoro wa being intimate we ugori urenda gutwara muno no ni soulmate ni ready soulmate for my emotional satisfaction muthuri wako ndathikagiriria so I need to have another man
outside my but we should not support it, we should discourage it. Turene nikio turuga tuthondeke andu wenyewe eri maranirie maheane that support. Etige kuheanwo ni muthuri ungi nona kana etige kuheanwo ni mutumia ungi tondu niguo tuga atiriri no igwa ogwo mutumia ruga atenjite katandu ndire ndete kore ona gukiri ona muthuri ruga ati ngai wakwa njite katandu ndire ndete ko tondu ka kwaria na mutumia uyu ri ona ndathikagiriria ha ndenda rutuitire andu book launch ya kutona Saturday after Valentine. No ni kwenda gukuria, do you support hug ino ya kiria rigi ta church ya dukohagana kona mutumia waku ni muthuri waku ni hago ni mutumia giki kia ahagwo ona tige kia kuhutana go mukaguthana kiande kuhagwo fiu. What do you say about hug? Okay, hug mundu tari muthuri waku ri kana mutumia waku muhag tu na mwena, you know, tiga kumuhag guku mbere. Reason? Tondu riu ri reke gikwire kiari tondu ni nyonete riu hug ri it's like kiria koroni no nigiuga just hug them by the side, just no wende hug ibano kanitha-ini riu ri ni cia haha itakirite riu kiarie ri tutirare kioro wa hagi tondu hagi icio ni irehete thina he andu ndirari kiarie ona hena kindu kingi ngwendaga kuhutia na ni nguhutia tu tondu ndirenda gwika ati kuri andu makoretwo na ni urageria kaundu kau ndigakaugera ni nguko ona nawe horo wa hagi ri ndurenda kunjira kana riri ibano kana sirimeini kana hagi ri wewe tare uri ugigwa ati ukihutio ni nyondo cia mutumia ungi tondu riu riria ndoka ndakore uria muthikiriria that is not right. Gitiguo tiga kwenda tondu ona ngimekaga gutu niguo hutio nona no ria twakoragwa matatu-ini cia tugithina bathi ukaiguaga andu angi makuhutirie na guku guo thutha nginya kundu riu wona bathi eji nginya bathi eji urenda kwenda kwaisa tondu riu ri urugamite no we thutha waku mundurume kana mutumia riu ni mundurume ringi guku thutha agutindikire kana muthu you know, I'm just saying the truth. That is what have been happening. Look, wewe mutumia wene wete tere watengeraga tene nigo wikarire kite tondu kwenda mitugo teo ya guthi kana utinde ukigutha mundu ni nini wewe you know bona siwe hagi ni tu tondu riu wahota kuhagwo tutikebani hagi ukithiuregwo ni mundu tutikebani hagi handu ago tondu ningi he hagi ungi eo ni ya matharau tutitige hagi tutitigana na hagi hagi mundu na mwena niki how do you hagi na nakege kureke no mia mwena mitugo yo ginya thuri we tari ne muthikiriria ndi hagi ginya airetu anyu nino kerithe so no my daughter hena dina it is not tondu daughter yaku ti mundu if she's grown up woman, she's a woman. No, ndugera gasuruka kiarie hug your daughter on the side atumia na nyumo wiruanga mukiru ti wiru kiarie behave with your daughter daughter yako nikama keep boundaries katari nyorume mutonyitagira ciana toinywe ta mutesirige tuiguite meni nando meiguite ne muiguite no nywe mutonyitagira ciana ici citu no nywe nema let me speak it now as you want it. No kiaria ngoro mwiretu waku ena nyondo na ni mwiretu mugima hug her by the side maundu maya magutinda ukihutio ni ciega cia mwana waku. It is not respect. I don't believe it. Keep boundaries. No ngoro ni ukumuhug let them know don't dukamuhutie kuria atagirire kuhutio kiaria please. Like mwana waku amenye my relationship is with you is my daughter and it is respectable. Tadu rekege kurekere and I'm gonna tell you this. Kwena meshi ena haro tadu ma uri regi mwariguo nwikere you know I've never told you things. Rekege kwere omothi kuri undu ginya ni de mami wa muiretu ucio ogihag mwana ucio wakwa twajiririe haro ha. Because it is inappropriate. Be careful, let people keep boundaries. Let people respect boundaries. Kiarie. Tiga nimetuwe na murambiririe tha ici ya gukuri mundu mutire muthuri utene ati wakinyaga hau ati muratha kana mwire to beyond. Keep boundaries. Reke mwire tu muikareta ithe na mwana. Okay. Reke mwire tu yogoro nwenda kumuonia kwenda kiarie ri. Tiga gwetwa ati nwo kumuonia kwenda. Muonie wendo kuthuru nyina.
hagi nyina hutia nyina muoni uria agiriro kwendwo through her mother. Let me get you right. Daughter yakwa ri ndiagirwo kumuhug appropriately carry. Okay, that's gone. 2, togithi as a family for swimming. How are we supposed to behave to the swimming as a family? No way carry swimming re tikuga wea me, my son, my daughter and my carry reke gekwire kindu kimwe. We have a culture. You are here as a counselor. We have a culture. Goko ore athungu ni mekaga uguo wothe. Gitiguo ona ni maguthinjaga no ni ma respectaga boundaries icio. Gitiguo no mostly ukoraga andu aingi agwito matira respect boundaries icio. Na niguo ndenda gukwira atiriri kiarie ona swimming ni re appropriate clothes. Taru ure ni hakware taru ni hakware ona ria ndirathi go swim taru ni ngi swimaga ri. Ona nderio mutungatiri ugure kuri ngui tangikira ni ngwikwira nguo at least ira cover. No understand at least ira cover ithitiguo kugore ni turathi swimming nawe. You are my dad, you are my daughter, you are my son. You no understand heto kuo kimenya terere riu hati girlfriend turathi nayo. This is my daughter, this is my dad. No na okay, explain us how are we supposed to dress to this swimming in my son, my daughter and my wife. No swimming re hari uri ikora gwithondeketwo ithondeketwo atia ni taru reke gikuria ati taru ona andu ago ringi amweri ona matikire ona mireo menene ringi taithwe riu ithe taithwe ringi abotigana na cio tondu matiraigwa ruguthio miruru andu ara maraigwa ruguthio ringi uria tombetwo ri ona hengu ngiruta mbere ya baba wanyu uconoke ni uria ringi wi munene tandu ringi wi munene fiu. No understand nikyo ndirauga we here appropriately ogo ni murathi swimming na baba wanyu ri ona at that time no wikire kindu gigugukava tandu your dad is not your boyfriend, your father is your authority. Aundu ungi wauga twende our daughter to show our daughter's love, show them through their mother. Okay, ndanona tumia amwe ugatwara daughter yaku saloon agauka gathakara wega gathakara ni umuheire mbeca athi saruni athakara mutumia uka kuigwa uiru ona hati to mwana ni athakara kumukira haya kiarie tondu ni ndirona tukirara hata reke ngucamburire ngwire kiarie gutiri kindu ati ko jamburire kiarie ni ngokoragia ciria jamburire kindu kioru kiarie ona ngimenya mana I need protection like agent security goko passive ki omenye ni security tondu wago jamburire reke ngwire kiarie ona ngikoro ni we wendete mwari gwo kungirari dikama bisasia ona ngoro ni we ni mwari ucio waku ni ndaguciarire na ni ndagukuire na ni urenda ndukamunyonie uri mwendete kungira. I'm providing to my daughter misi mingi nuna misi mingi ithukitio ginya ni icio ciana hake riri we no wende mwari mutumia waku ende murio gukukira tondu ni gukirio na issues ta icio unanyita kiuria ko ndauga tiriri mwiritu wako ke hawe besa cia ndwara cia manicure na pedicure nimenya pedicure ni cia kuna peni manicure ni cia no juu ni kuri ndwara cia maguna cia kiria na makeup ndimuhe na ndimuhe besa cia njuiri ithia thonde ku aingire nyumba muthaka wone mami wanyu ri wakire atuka ambia mamudi swing nyumba to mwari ni umuthondekirie ni wambie gukwata na ni ndota ndukiriona ona ke mutumia waku atiriro nawe KCA ugithio gagithondeko ta mura compete. It is not competing. I am competing with your daughter. Your wife should be the first person. Airetu na ici ciana ni kumukora cia mukorire na thina wetana gitia daughter kiro ujiri daddy nataka kutengenezwa nywele kucha na nifanye makeup, extend the same favor to your wife, but she never ono goroda netia muri atiriri ni ndahewa ngari mbeca cia njuiri ni ndamuhe mbeca cia guthondeko ni ukwenda guthi guthondeko yani ta mura compete na your daughter. It is not competing. I am that's ready competition. That kiari thikiriria ngwire na giki ni gondenda gukwira kiari no menya I want us to have a discussion on that. Kiari
ni uramenya kuri ciiko nginya muthuri ekaga mutumia wake no we ndangĩtĩkĩra kuona mũirĩtu wake agĩkogwo areka mutumia wake tairiku no kwe muthuri urumaga mutumia wake no ndangĩenda kuigua mutumia wake mwana mũirĩtu wake nĩ ararumwo nĩ mũndũ no kwe muthuri ũhũraga mutumia wake no ndangĩenda kuigua mũirĩtu wake nĩ arahũrwo nĩ mũndũ Nona na nikyo ndenda gukwira atiriri iyo love urenda kuonia mwariguo ri begin with their mother. It's profession. Niki kiarithikiriria hau ni ho thino ruga kwi muthuri umuthi empower mwari no ndangi empower mutumia wake kuri muthuri umuthi we mutumwa no afundithie ona mwari makoragwo na makari nja mwari atware no urenda gikate na nituronire ginya mucio morahara munene muno rahaganire Kenya ni undu wa kindu kiretwo muiritu uyu agatuika ni oka thiini wa mucie na riu ni eherierio giti mutumia ni eherio on the picture riu muiritu no oraria kiarie ona ni ngwiciria keri ndi mutumia I'll talk no rorie muno Tadu, I don't want your daughter to replace me. I'm providing I am not saying you don't provide. Provide. Ukiraga mutumia muiretu uyu atiriri. I am providing for you. No ndiraguthondeka nduri mutumia wako ndiraguthondeka for someone else, but this is my wife. Alafu kiule kigege atumo ni mutumia ha na kimwe atumo ni mundu rume. He mutumia urauga atiriri hau uma thutha au kuga muthuri angithina hau mutumia amenye muthuri ni athiana hau ati no emene to a point of committing suicide. Can you commit suicide for that? Haya rira mutumia amenya muthuri ni athie njari reke kwirere kindu kia mbere rohore wingira mutumia ucio ni revenge wakoro muthenya uria mutumia waku atangiteithio ni Ngai amenya ni wathie nja believe you me it will take heavens if mutumia ucio ndagathie nja royalty ithiragira ha urira kuja mutumia no athie nja niguo areherie revenge. That is the spirit that gets into a woman. Na nigondenda gukore na mutumia ucio ogoro ndagwika ogwo ni gukurenda akore. You are speaking to a woman doga nageta de mundu rume. Ni ndaria na kansara. No na gakwira kindu kire kigira mutumia wa mbere ni revenge. No na second thing ni kuigwa kura. Tareke gwira report ira singinyagira cia Pst.Jane na thikiriria na mathikagiriria kwa jamen majira hey that woman seems to be very strong Luli akire kuga majiraga you look strong kiarie ngori taru na tina uru ngori aterere kiarie na dire na no wakiuga atiki kiarie ndenda gukwira kiarie reke ngori ona ngokoro ndi mwega te kiarie reke ngukwire kindu kimwe mutumia ekaga matarania utangenda gwiciria muthuri wakwa thire niki itekaga anjirire gutarania niki atekaga na niki tondu mutumia na niki itari maundu mau mahinyagiriria mutumia makiarie ahinyiririka hau hari action ari meki either ni gukurega either ni guthie nja kana atani nui kuria tumio na mahonokaga riu pio makatani kwa Ngai ona ndangenda gukuona na riu muri ikaraga marumu separate tondu ni athira bona sifiwe room separate uragithie ku gikorwo ria ni ndiragwikira ni rathi gwikira no korwo na ku njari what am I for haya riu he kiuria gioka haha he muthikiri roria atiriri niki andu married ere mathia gwetha na nja wakora mutumia married ena ndugu na nja kana mundurume married ena ndugu na nja niki magera mathia gwetha one thing athuri mostly koragwo ni tamaa ni onire mundu mwega ageciria riu uria atumia maita maingiri no mutumia maita maingiri it could be revenge kana akoro mundu ucio ni atachaga ngoro yake in a way the way the husband doesn't na darahota rege gwikuke communicate kana kwe express kwe muthuri no ru ni maundu mau ri ni mo ni ndirauga maya ti mega modo draw seek these things where they belong seek ogoro ni urenda ni horo wa maundu maku ma mwiriri seek them through your wife ogoro ni maundu maku mari urenda ri emotional expression nake seek them where they belong ni kumakanda maka
he mundu rongiora njuria na nituga andu Valentine na matigakorwo na toxic life wendo waihera uthire na he mundu wanjuria atiriri tutanetera andu igongona rĩa kuria ibuku tona andu aingi nimendaga gukuona ndwe makonagira TV-ini ndena magoka gukuona live mwone urekeria andu ara makeria kindu ara yenya mwone mutumia monaga ni very strong riu ri Pst.Jane, what is decent dressing for a woman? Decent dressing ni riri you are covered, you protected the mwiri waku, especially those our sexual parts ti exposed stironekana ni urashihitha for the sake ndugakwaze andu aria angi no nawe ri ukonania ni utite mwiri waku tore andu atumia maragire andu mundu cio arandika kauga ati araonire ati women think they wear decently until a house help comes in the family in the picture and wears decently hani hodera tutiria na horo ni kwenda gukwira horo kwa iretu manoka no magoka kauga doka kugarura thirikari kiarie he mundu nguciaga nake umuthi no ni gwakwa ka wawe mundu wa wira ri urikiraga uri ndirikiugaga ndugugiuka gwakwa ugiikare uria gutagirire mundu ni akegirirwo kuga maundu macio ona kana we murata wakwa ri ugiuka gwakwa ni ukumenya uria urigikagira ni ngukwira no hari undu mwe ndirenda kuga ni atiriri he kindu njugire umuthi na ni tukwaragia na mutungatiri uria munene wakwa ndamwira atiriri direnda gutu kuri maundu maingi andu maragerera because their consciousness is dead nuona kugo ni undu wa andu gukorwo consciousness ciao cinguri kuri maundu mangi turatuika permissive niguo tuhote kuwake consciousness ya andu aya tondu mostly kindu turadina andu that their consciousness is dead ati ona mundu areka mundu riendete kiundu na ndarona tari undu niki because the consciousness is dead so what I was telling pastor kindu kiria twagirwo gukorwo tugikari ni kuraise ni gukiria ni kuhunjiria andu niguo consciousness ciao situike live the miri sirio kerege itige gukorwo sikwite na niguo ngugaga atirire kiarie thaa icio na waigwa ngiuga maundu mau mothe ri kwira mundu ona okena nguo ndaihu kanitha-ini ri na thamiri yake ni nguo ri nduna muteithia reke mundu ucio oke ogwa ri muhunjirie kiugo giukirie thamiri yake mundu ria thamiri yake muoyo ri nderagwo kiria gwikira athia gwikira akaigwa ena gakuo gaka ri tono ko ngioka guko njikirite nguo ta maita mana ndekira thamiri ikarega ikatira ina gakuo kahuri tiga gwikira nona thamiri yo iraga mundu uguo ri niyo turenda kuriukia thamiri yo iraga muthuri atiriri we na mutumia tigana na mundu uria iyo niyo turenda kuriukia thamiri ira mutumia we ndwagirwo gukorwo kiaria no ri ari that is the conscience na tanu ni kuthiti uguo andu magathi moragite thamiri ri icio we need to people to get revived wega mundu angioka gwaku he uria angikira mwiritu wa wira angioka gwaku ri ni atungedekirage mbere ya muthuri waku okay mwiritu wakwa wa wira angioka gwakwa wa wira ri ni ndikindage mwiritu tocio tondu ni ndandeka mwiritu rekira uru ni gwikira atiri undu ara expose no undu ria ingiuga ni atiriri mundu ria wandika gwaku wa wira ri ni agirirwo gutiri mucio tari mawatho maku ni wagirirwo kumwira atiriri gukuri ni undu wa gitio kia mucio uyu ri tutikagira no ugithina kuria ugithina kuu ri no wike uria gwi ni tate ungira mwiritu wa wira ndagekire ati ni tate ni mundu mugima woka nyumba gwaku ndwi no ndikimwire ndagugithinjaga mbere ya muthuri wakwa no akidakwa cover ndagukorwo na tumbo cuts ndagukorwo akionania nguo ciake cia thini ni kugo we wendaga kuonio we Gai ni wakiuga ni kia muria wa ciuria no ndeke ngwire kiarie inyone ninyo muturihagira thina uyu tondu eraria beka mbere ni amoyaga atumia wira athuri airetu cia wira ithi to athuri ame nyumba ino ugatiga mundu tene ni gugwathia gutiriu masekretari me anado ya moya gono ithi to anyumu mumuramo na hau makigerera hau muko turari uhoro wa nyumba
ona nyumba kia ona muiretu wakwa ndagwikira uru mbere ya ithe heriri arumegiri metikitio a hunter who hunts in his own village will one day hunt a domestic animal. So many men doesn't hunt in their own village. They go and hunt outside the village. So ne hinya muno a man, a sober man. Ona nyumu tuma to notice okemugiria ni ondira notice ni ekirete uguo ni oratuma ni notice kiarie henderia na weke research yo ungigateo ni muthuri waku utani ukarura ure makaenda up nake akoragwo murataguo makoragwo hau uguo gatagataini maita maingi ukijira aratako matigagicerage gwakwa maita maingi mundu ure woyaga mundu waku akoragwo hau gasako-ini kau ona ithuĩ arĩa matũgerire ngero marĩ o gasako-ini kau we nĩ ũrĩ wacogotho nĩ mũrata wa mũthuri guo nĩ ndacogotho no niĩ ndingĩtĩkĩra na niĩ kaĩ kĩrĩ ngoragwo mokaga atĩa nĩ gũkwĩra ũndũ no nĩ gũkũdipendi na we kĩaria nĩ wamenyereke ngwĩre harĩa rĩu wonaga rĩu nĩ tũkĩmenana nawe tondũ nĩ ndakaraga rĩrĩ nĩ mũtumia ũtendete gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩarie nĩ tũramenanĩra kĩ nĩ mũtumia nĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũgũthiĩ harĩa reception we wĩnũke niĩ ndige studio njambie show kĩaria thikĩrĩria ngwĩre nĩ tũkonana nawe rĩngĩ kĩndũ nĩ kĩndakaragia tariri kiarie ta mutumia utendete ni mutumia tabatutiti kiarie Kenya ngurire ki mutumia utendete kiarie tukiuma haha nawe ri ithe tiguo ni ngukite show ithe tiguo ndoma haha ri ithe mutigukora na mutumia waku oka ithe tiguo mureranie nake mutindanie nake koguo ni tukionana nawe ri no unjihithire ithe to mwihithire Lotari we ngigukira tena security ro ngoro nayo. Abothike ne gukurendera. Taruwe tere une ndereba. Taruwe tere une ndereba. Wendo heanaga namba cia thimu. Taru namba ino ratu he ni APA waku. Kiarie ndirenda gukwira atiriri were ithe no ndenda gukwira nie ndwike ni gatumia ga kuhithagwo na hau mabebe-ini. Sorry sana sio mimi. We asha reke ngwire kiarie mutu atumia ni mende na mundu amenya atiriri etha Pst.Jane urahithwo na hau mabebe-ini mari ndakuria atiri wauga atiri arumere mekaga atiri makoro mega sako-ini ka muthuri waku ndakuria atiriri we ni uri wacogothwo okay hindi ria tari na security kana hiyo na riwo nawe na security ukorwo nayo ri ino cogothagwo kiarie riu ri kiarie reke ngikuira wanjira oiga yi ni tukwenda to example ona ni gutinda ngioka kwira mutumia waku ni unjogothire there and there ni ngukwira ni wanyarara tando ni wanjagira gitio tando wa riri gitumi giki giatuma we wone ni ngukuoya ri twihithage nawe ri na muthiaga free na mutumia waku ri kande huthia niki it is lack of self value. I value myself. When I want to introduce you, why what really? Pst.Jane ni ratu hingisa. Ni ratu hingisa. Ni wo guthiaga no ni tiguo njikaga. Ni tu ni ndakira terere. Ni wenda guthiga kwa kia mwaki. Pst.Jane ndirakuria tiriri. Wauga tiriri. Andu aria muno moya mundu agiteo mamoyaga ri no arumera makwiririe muthuri wake makoragwo hau ndakuritire we ni uri wekora hau ni tando ndakwira ndingitikira cause okay ni uri wathiturwo ni uri wacogotho kerere kenge kwire kindu kimwe ni mpara maundu maria tutagirwo gukorwo tukiaririria na mundu maria tutagirwo gukorwo kiaririria ndiraria hakwa ni uri wakati ni mu reke ndiga kuigo kiu reke huthira tiriri okay ni kuri mundu uri wa express interest ena mundu a friend of your husband ni kuri mundu wana express some intentions nini na nikakuhe peace of mind. What is the peace of mind? Nigukuria tiri niki wona jagirirwo gukorwo ngigera njira iyo. You have to explain why should I go that way acio moyagwo ri maikiraga atakiri na self value arakenda kweheana muthikire na murore Pst.Jane na launch coming soon arakenda tandure na kakiarire kegere kwire mana gutiri kindu giguteithia bururi uyu ta mutumia wiyendete na witete na mutumia urenda riri kiarie
uruga atiriri ni ona jobu gagatiriri ni ndicungaga gutire mundu uroka gugucunga we ni wogwicunga ha na beno ri mundu ngikora kiuria ri wona we cungari gutire mundu ugagucunga no we niwe ugwicunga na beno irathi ha screen ine screen yaku to he mundu ngikora na kiuria mundu ngienda ngikora na kiuria ahure na beo tondu riu kerire kingikuhe kaundu kamwe tondu mafiu kiarie reke ngwire we mundu niwe wiheaga value wenda gutuika gitumiro kia rume kani ugutumirwo kihunguyo we haya ni mereka gakire ni gukwira ndi mukari tondu wariri thikirira strong ti mukari strong half of the nation no go soft no more we strong a strong woman na ni gukiruga ma de strong tondu wariri kiarie we have to stand and show the women they can make it. On coming Saturday we are having a launch. Tena book launch. Yeah. Ukuleta go resolute tenacity. Na muthikiriria ndenda guthuthakira kimenyithia kirihire. Kia event yo tuna Saturday ya mundu witagwo Pst.Jane Waithera Muchina. Saturday, February 15th, 2025 marks this highly anticipated and forgettable event of a book launch titled Resolute Tenacity, a book that has been authored by Pst.Jane Muchina. This event will be held at Christ Redeemed Church, 1636 South, 330th Street, Federal Way, Washington, 98003 at 16 hours Greenwich Meridian Time. This momentous occasion will be presided over by Pastor Patrick Mwanja with Pastor Steve Degwa as our chief guest. Adding a soulful touch, we'll be having an inspiring performance by a guest singer, Jane Leah. The event will be coordinated by Kiari Prestige with Moirori Dengo as you are engaging Master of Ceremony and Chichi the DJ, keeping the energy alive in the mix. Remember, the event will be streamed live on Pacific Waves Television. Don't miss this celebration of faith, resilience, and purpose. Be fair. Hi, Pastor Jane. Itrado githomo. Githomo book launch. So nidira mwitira book launch na nidira muhoya moke inyuothe nitugakorwo na open and answers question hindi yo nioka kunjuria kiuria kiria giothe wendaga kunjuria na ningagucokeria na please ukai tu advertisement nironania kuria launch igakorwo please uka ungiura no uhure thimu yo ironania hau na ni tugacokeria Ngai ngatho reke mbere ya kwendwo ni andu angi twiyende weyenda ri mau mangi ni maguka thutha na weiga mbere onake Ngai ni ari kuigaga mbere wicagure ndukemene ndukenyarire na ndukeyunuhe tondu Ngai witu akorogagwo Ngai wa ihinda ringi na ihinda riri ria Valentine no ndacokera ringi andu makoro medanite na medane na manama undu gakorwo hinda riri ukinyarira mundu ucio ungi ukwendete kana ucio werutire ni undu waku Ngai amurathime na mwike wega kogo tusamanie Saturday thini wa book launch ya Pastor Jane Muchina ni njitagwo Kerwa Prestige until Saturday tugukwira turendari mugoka live magoka onerere mutumia utindekaga Kerwa Prestige go studio ri niwe utindeka mari mo utindekaga Kerwa Prestige gakorwo tugasamania thaa 8:30 thini wa book launch ya Pastor Jane Muchina ibuku retagwo atia Resolute Tenacity. Kogo tusamanie ko na tutigae kono na DJ. Tugakorwo na DJ. No gakorwo gika chigi. Na MC. Mr. Dongo. Ai koroko. Please ukai. Tusamanie ko ndimwetereire muno. Ona ni ndemuone mutige. Na mundu na kanyamwange ena kwa gigikia ri. Ndaikia na mbayo na zero.
mundu ni ukikweza egwatira ifuku tondu reke ngikwira wegwatira ifuku riu ri you will not be the same. Sure. Thanks so much. Jeta ukeriwa Prestige. Next week nitugucoka na Pastor Jane. Umuthi tukwaragiria horo wa Valentine na tutikagicemania tukiarĩrĩria nginya moimerera ma launch na ma Valentine. Eka mundu gacoragwo nikiria andu mahanyukite mang'ethanĩire uguo magithie before 14th. Riu tugacoka tubirwo kage after 9 months kana 5 months muhiki ategeretie ki ka Valentine ka wiki no ri ni muhiki ategeretie ri kanda after Valentine after 28 days na kutumi ni tino kero Prestige kaya murathime na mweke wega. Next week same time same day same station magire horo rathimo inekai. Shalom era shalom. God bless you. Daria matara toro Valentine ni na remo tari na komatwara Valentine ri ugetwara na a treat ito self care no kerathima no getwara kadira no ketabiria tuge no niyo Valentine ya mwisho na ndireciria no niyo ya mwisho ngothinyi na ngikoro na niwe gariri especially ahiki andu man broke tondu andu arutire kuritwo ahiki warembo haya wewe angikoro we mrembo hau na wanacogotho ni mundu ka broke namba yake tokoro gikirike ilo ni wiki yaku ya kuringirwo kiama koguo unblock that person jeta ukiarwa Prestige. Bye bye. Saturday, February 15th, 2025 marks this highly anticipated and forgettable event of a book launch titled Resolute Tenacity, a book that has been authored by Pastor Jane Muchina. This event will be held at Christ Redeemed Church, 1636 South, 330th Street, Federal Way, Washington, 98003 at 16 hours Greenwich Meridian Time. This momentous occasion will be presided over by Pastor Patrick Mwanja with Pastor Steve Degwa as our chief guest. Adding a soulful touch, we'll be having an inspiring performance by guest singer Jane Leah. The event will be coordinated by Kiari Prestige with Moirori Dengo as you are engaging Master of Ceremony and Chichi the DJ, keeping the energy alive in the mix. Remember, the event will be streamed live on Pacific Waves Television. Don't miss this celebration of faith, resilience, and purpose. Be fair. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment.